Ũngĩkorwo ũgĩtuĩkania barabara yake no ũrorete marũa matuko-inĩ tũrĩ maitho maku maragucĩrĩrio nĩ ũthaka wa barabara ĩrĩa ĩhingũrĩire aingĩ mĩeke gwata kũgacĩrithia riri wa matũũra marĩa waki wayo ũhutĩtie mũingĩ wa kaũntĩ cia Murang'a, Kirinyaga na Nyeri, ũkĩiyũkia mweke wa kwĩrahĩra riri ũyũ ũrĩa matũire manyoteire. Waki wa barabara ĩno ũhingũrĩire mĩeke onjoria arĩa mategaga agendi kuma nja na thĩinĩ wa bũrũri na gũtũma mĩgũnda ĩrĩa ĩkuhanĩirie na barabara ĩno yambatĩre thogora. Ũyũ nĩ mwendia wa mĩcongo barabara-inĩ ĩno. So far nĩ ĩkoretwo expandĩte kĩbiacara nĩ ũndũ wa mwena ũrĩa tũrĩ, ageni aingĩ magakorwo magĩũka rĩu ona toguo inyuĩ muoka rĩu ĩgĩakorwo ya little bit tricky twĩmũkĩra ũrĩa ũngĩ inyuĩ mũke mũgetha harĩa rĩngĩ mũngĩtonyera mũkaga. Kilomita nini kuma Kĩangwacĩ nĩ itũra rĩa Kĩbĩrĩgwĩ kũrĩa mwene kandarathi wa barabara ĩno arateng'erania na mahinda kũrĩkĩrĩria waki wa thoko ya gũkũ ta njĩra ya gũcokia guoko. Nĩ ikinya onjoria makĩria wa 120 arĩa makoragwo thoko-inĩ ĩno matũgĩrĩtie nĩ itemi rĩrĩa ĩkũnyita kwa ndandũra wonjoria wao. Agũri mari makũne magoka Kĩbĩrĩgwĩ tene matingĩrahotire gũka, ona ingĩ nĩgwo mathamia magĩthamĩra Kĩbingoti tondũ moka gũkũ magũra indo matirahotaga kumĩria. Twatũraga ndoro-inĩ kwaura mbura tũtirahotaga kwendia, no thaa ici nginya kũingĩra taũni nĩ nyoroku, gũtirĩ handũ ngwari ĩngĩkwama, ngari kũingĩre mũrigo wega. Kũringana na mwene kandarathi ũrĩa ũthukĩirwo waki wa kilomita 36 kuma Sagana kwerekera Marua, barabara ĩyo yatigio gĩcunjĩ kĩa 7 tu harĩ 100 ĩkorwo ĩkĩrĩka. Thengia ya kwarahũra wonjoria barabara ĩno ĩtanyĩtwo kũhũthĩka na njĩra nene nĩ arĩa makũinũka thigũkũ ya Kirithimathi, makĩria arĩa marerekera ithũĩro rĩa bũrũri. Ũũ nĩ thutha wa kwaramio kwayo kũnyihia mĩtino ĩrĩa ĩronekaga barabara-inĩ ĩno na gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100. You know, this section mirror traders use it and they go at very high speeds. So we've also done sensitization for the pedestrians to ensure that we reduce the number of accidents. And so far we have recorded significant reduction. No na kũrĩ o ũguo gwĩkururia gwa komishoni ya mĩgũnda kũrĩ harĩa mĩgũnda ĩhutĩtio nĩ waki wa barabara ĩno nĩ kũragwetwo ta kũngĩgiria barabara ĩyo kũrĩka gũkinyanĩria mũthia-inĩ wa Dithemba mwaka ũyũ ta ũrĩa gũtanyĩtwo. Kwĩna kũndũ mahotete kũrĩa mĩgũnda makaga kũrĩha tũburi, na kwĩ kũndũ marĩhĩte tũburi kana nyũmba makaga kũrĩha mĩgũnda. So that has been a very big challenge. Oho waki wayo taũni-inĩ ya Karatina nĩ ũkuoya ihinda makĩria igũrũ rĩgiĩ barabara ya mũgithi ĩrĩa twĩkanĩirie mũciĩ ũcio. It was considered wise that we have a design, a viaduct, that is a road over rail bridge at Karatina town. The designs have been done and the bank has approved the construction. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.